igoti-inĩ kĩama kĩa mawakiri LSK unyitanĩri na ikundi citiganĩte itarĩ cia gĩthirikari rĩu nĩ morĩtie Ruto akorwo agĩcũnga mũhera na ningĩ akorwo agĩcũnga mũhera na kũrĩa maugĩte atĩ wona mathiĩ na mbere yo nao marĩrutaga wĩra na guoya nĩ ũndũ wa kũrutĩrwo mĩkana. Yeyote ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali, my friend, tafuta nchi ingine. Mimi nimewaambia hao wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu. Si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Ino ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa aroririe mwonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana akoretwo agĩthararia mĩhang'o kambuni-inĩ ya cukari ya Mumias na macira kĩhĩri athame gũkũ bũrũri-inĩ kana ahingĩrwo njera. Mĩario ĩno rĩu nĩyo ĩtũmĩte president athiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ateti na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari. Akĩaria na andĩki a mohoro, president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Eric Theuri marĩ hamwe na arũgamĩrĩri a ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩugĩte mĩario ya president nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩario ĩno nĩ kũmekĩra guoya mũkĩrũku. Want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. Theuri augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe gwetha kĩhoto gĩake igoti-inĩ na ũguo president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ĩrĩa ĩronekanire kwerekerio mwonjoria Jaswant Singh Rai. The court process is being used to frustrate, but that is a question of perception, because in a court of law we have laws that ensure equality of parties that appear before it, and each party has an opportunity to present the case that they have. Haya matamshi kama yanavyochukuliwa huenda yanaashiria kwamba ni vitisho kwa wale wote ambao wanawakilisha kesi za Mumias Sugar Company. If they were spoken by any citizen would be unlawful. That they are spoken by the head of a state in charge and a commander-in-chief makes it even more worrying. Maya magĩthiaga na mbere, senators a ngwatanĩro ya Azimio onao nĩ mokĩrĩire president William Ruto kumana na mĩario ĩno rĩu makĩmũria acũnge mũhera na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. It is important that the President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya Senate Stewart Madzayo, mũnini wake Enoch Wambua. Senators aya nĩ maugĩte mũkana wa president nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, kuona mũndũ o wothe ndagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo mũkana nĩ ũndũ wa gwetha kĩhoto gĩake igoti-inĩ. Because going to heaven basically means that you'll be killed. It's unfortunate to hear from a head of state, because that borders what we call the postic statements, basically dictatorial statements. We must make sure that we remind the president that this country is governed by rule of law, for which he must adhere to. Nĩ maugĩte ũtiganu wa mĩrũgamo ya kĩũteti ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka gũthararia biacara ya mũndũ kĩũmbe. What message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Haya, tũgĩtigana na riboti ĩyo na nĩ tũragĩtanya nĩ gũkorwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũno matukũ megũka. Tũthiĩ na mbere, nayo bunge ya Senate nĩ hĩtũkĩtie ciikaro cia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano rĩu kĩwatho thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa gĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maseneta thirikari oro ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩro nĩ mokanĩrĩire o mwena ũgĩtetera. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩna thikũ 60 cia gũtiriha riboti ya mũthia thĩinĩ wa ciikaro iria citanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Thutha wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot gũtemania rĩendekithia rĩa kũhũra mũhũri kĩwatho ciikaro cia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano is the National Dialogue Committee.
Gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ kĩhĩtũkirie ciikaro ici iritanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Ĩndĩ ũteti wa mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ũrehire njũkanĩro mbunge-inĩ ĩno. Seneta wa Tana River Danson Mungatana akiuga Raila Odinga ndakoretwo agĩtĩa matua ma Kenya ithurano-inĩ, mĩario ĩrĩa ĩtũngirio ũregani nĩ maseneta Azimio. Mr. Speaker, let us discuss, but let the principle prevail. If you lose an election, please go home. You have no right to break a government because you lost an election. Mr. Speaker, ni masikitiko kwamba wenzetu hapa wanaweza kuzungumza kwamba ilikuwa haifai kwa viongozi hawa kuwa na mjadala. Mheshimiwa Speaker, tukiangalia hata uhuru ambao ulipatikana katika nchi hii, baadhi ya ndugu zetu walikufa, lakini baada ya mazungumzo kukapatikana mwafaka kule Lancaster na ikapatikana uhuru katika nchi yetu ya Kenya. Kamĩtĩ ĩno ĩna kĩbarũ gĩa gũthikĩrĩria mawoni kuma kũrĩ honge itiganĩte ona mũingĩ mbere ya riboti ya mũthia harĩrĩirio. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Orwoba akiuga kamĩtĩ ĩno no mbeca cia mũingĩ kũhũthĩra tũhũ, amu kũrĩ na honge cia thĩ iria ingĩtuithania ndũgamano iria irĩ ho. As much as I support this motion, we are being unfair to the taxpayers because I'm sure this committee is going to draw some sort of allowance. I'm sure we are going to incur expenses on the same. Everything she said was opposing it. When you want to oppose, just oppose. And when you want to support, just support. Yes, there is no shame in supporting or opposing. Mwena-inĩ wake, seneta wa Nakuru Tabitha Karaja augĩte mĩario ĩno nĩ mĩagĩrĩru nĩguo kĩhonia gĩa gũtũra kĩiguanĩrwo itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mawĩra ma mũingĩ marĩa matũngagio hathara rĩrĩa kwagĩa ngahĩha. Everybody knows if we unite and we talk and agree, our economy will recover. Our businesses have suffered. So many people at home were sacked, lost their jobs. So it's the high time now we need to talk and agree and move forward. Obviously, this is going the BBI way again, but we must make sure it is the people's driven changes, but not executive or elected leaders only driven changes. Eventually, it must go back to the people, and eventually most of the issues framed, some can be amended by parliament, and others can only come through a referendum. Ona gũtuĩka ũteti wa mĩena yerĩ nĩ wakirie cikaro-inĩ ici, maseneta mwena wa thirikari nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ya mĩario ĩtangĩkire njĩra ya kũrũgamia mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kũgerera mĩrũrũngano. Hakuna maana ya uchaguzi kama hakuna mshindi. Vile vile ni kama basi tukae zote tuteuliwe tuwe tuje hapa katika seneti, kwa sababu tukiendelea hivyo hata mimi pia niliowashinda kule Kirinyaga atasema kuwe na mazungumzo. Mũthenya wa rũciũ nĩguo cikaro cia kamĩtĩ ĩno igacokereria rĩrĩ President William Ruto augĩte nĩ aharĩrĩirie gũtigĩrĩra wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ yathaganio, nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩkinyĩra kwaga kamweneni ka ũiguano nĩ egũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Grifotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Riboti ya Mwaura wa Ndung'u mwĩrori wa Kameme TV, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie nayo o hanini, ndũgathiĩ kũraihu, twambe tũguthũke kũrĩa thoko, ndĩracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kujirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungitangika ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia tha ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria we moru Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na gutwarana hamwe na ithui hwaini wa umuthi. Tugithie na mbere ni ati President William Ruto ni igwithanirie na ndundu yake ya minister kuneana mendekithia meru ma marihi ma NHIF kuri bunge ya bururi, na mendekithia maria kuringana na Ruto mekuongerera na kuhuthahuthiria Mukenya wa gikiro gia thi murigo. Ruto eranire ndeto ino na une thutha wa gutongoria mucemanio wa ndundu yake ya minister uria uhanikire kuria thingira munini wa iragi wa Kakamega. Mbere ya kwambika uruguria wa tafarira itiganite gitaru-ini kia ithuriro ria bururi, eno ari thiko yake ya kana ya icera ria gicigo-ini giki kibarua kia mbere kia President William Ruto kiumagia gutongoria mucemanio na ndundu ya ministers thingira-ini munini wa iregi wa Kakamega. It is very good that we are having this cabinet in Kakamega, maybe for the first time in the history of Kenya. Ruto igete mamwe ma maria makinyanirio gikaru-ini giki ni mendekithia ma watho mweru wigie marihi ma NHIF matwaro bunge-ini ya bururi, akihinyiriria muoroto munene wa rendekithia riri ni kuhuthiria gicunji kinene kia Akenya a gikiro gia thi muturire. Huyu mjamaa sasa aende aungane na wabunge wenzake na ndugu yangu Omboko Milemba wapitishe hiyo sheria, ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Kwa ihinda riri aria mamukagira mushara wa shiringi 100 na kwabatira maratinio shiringi 1,700 marihi maria mekuongerereka nginya shiringi 2,700 wona riendekithia riri ria hituka. No na gukiri uguo aria makoretwo makiriha shiringi 500 mekunyihirio marihi maya nginya shiringi 300 niguo kwamukira motungata ma urigiti mendekithia maya mahituka. Ruto oho akihinyiriria itemi riria aheani ya motungata ma urigiti maturaine mekunyita. Tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi. Katika baraza la mawaziri hapa Kakamega, tumeapprove ile program ya Universal Health Coverage ambayo inaunganisha hawa community health promoters, social insurance. Munini wa President Rigathi Gachagua, Minister munene Musalia Mudavadi na Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni amwe ya atongoria aria mathiete na mbere kunyitanira na Ruto icera-ini ria gicigo-ini giki. Mudavadi akimenereria aria marang'athiria icera ria Ruto icigo-ini ciao. Amekuwa Bungoma, ako Vihiga, kesho ako Kakamega, kuhakikisha Western region haiachwi nyuma kwa maendeleo. Sisi tunasema kwamba ukisusia na lako halipo. Ukisusia na lako halipo. Omboko Milemba yuko hapa. Powerhouse yuko hapa. Governor yuko hapa. MCAs wako hapa. Mimi nataka niwaambie serikali ni ya William Samoei Ruto, na tukishirikiana tutakuwa na maendeleo mengi ambayo itakuja hapa. Muthenya wa rucio niguo Ruto atanyitwo gutiriha icera riake ria thikũ 5 gitaru-ini giki.
Aya tugithie na mbere, kambuni ya Worldcoin nĩ yagararire mawatho marĩa magathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtabania mĩhang'o yayo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ yagĩrĩirwo rĩu gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũũ nĩ kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa thirikari rwa kũhĩtana na wĩkinaĩ thĩinĩ wa nenda, na rũrĩa rũtarĩirie Akenya arĩa meyandĩkithĩtie na Worldcoin nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa andũ arĩa othe meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Rĩrĩ honge itiganĩte cia thirikari irathiĩ na mbere na gũthuthuria kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie mĩhang'o ya kambuni ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũhithũkĩte Akenya arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na rũrenda rũu nĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kĩa andũ arĩa othe marĩkĩtie kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga harĩ andũ ana arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, ũmwe nĩ Mũkenya. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Directorate of National Computer and Cybercrime, rĩrĩa arũgamĩrĩri rũhonge rũrũ megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩrathuthuria ũrĩa Worldcoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. The rate at which Worldcoin was being adopted, just like the other cryptocurrencies we have, is also alarming to our country, and we need to stop and think of how best to, address that high adoption rate. Because 350,000 in 1 week, that was quite high, contributed 25% of the global companies' new customers. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa nenda-inĩ rũhonge-inĩ rũu David Njoka. Arũgamĩrĩri nĩ matarĩirie ũrĩa kambuni ya Worldcoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ĩhithanĩtie ta kambuni ya ũthuthuria na ĩgĩcoka kũrogota data ya maitho ma Kenya, ĩrĩa nĩyo data ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ mũgarũ na watho. Number one, they came in as a research organization, and in this that is around mid-late 2022. Then again, the operations then were small scale. That is what I may say. Small scale is operating in small groups, especially around the universities and in the malls. Mũgarũ na riboti cia hau kabere cia maabitha a thirikari atĩ data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotire ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arũgamĩrĩri nĩ matarĩirie data ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio bũrũri-inĩ wa Amerika. So we see a lot of cybersecurity risks and vulnerabilities, which could include many cyber attacks, some hardware securities, others. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhithũkire kũrĩa Akenya manyitanĩire na kambuni ĩno, ũndũ ũmwe na kambuni 11 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria mendekithĩtie cithuthurio itemi rĩrĩa cianyitire, kuona imwe ciacio ona itiandĩkithĩtio gwĩka ũndũ o wothe ũkuruhanĩte na kũrogota, kũramata kana kũhũthĩra data. Ona kũrĩ ũguo, arũgamĩrĩri aya nĩ mokĩrĩirwo nĩ amemba kamĩtĩ ĩno ya bunge thutha wa kwaga kũheana ndeto cararũku ciĩgiĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria makoretwo magĩtabania, kuona kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie honge ciothe cia ũgitĩri cia bũrũri na ningĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩria itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ runyitaga hĩndĩ ya kwandĩkithio gwa kambuni cia kũrogota na kũramata data makĩria kuma nja wa bũrũri. So you must answer the questions as they have been asked by this committee. And to some extent, Chair, I agree with my colleagues. Let us not treat the team before us with kids' gloves. This committee is made up of the PS Interior. This committee is made up of the DCI, the NIS. So what else are we going to ask the DCI which they cannot tell us? Mĩhang'o ya Worldcoin yarũgamirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki thutha wa namba nene ya Kenya kwĩyumĩria ceceni iria kambuni ĩno yamũrĩte cia kwĩyandĩkithia makĩenda kũheana data yao. Mũndũ arĩkia kwĩyandĩkithia na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho aheagwo Worldcoin 25 iria nĩ mũigana wa ciringi 7,000 mbeca cia Kenya, ũndũ ũrĩa wahũthĩkaga kũgucĩrĩria andũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Aya, na maitho no gũthiĩ ũguo igue nĩ mahorio. Tũgĩthiĩ na mbere, igoti rĩnene rĩa Milimani nĩ rĩteanĩirie thitango ĩrĩa ĩragũmĩire mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino harĩ ciro ũrĩa arathitangĩtwo naguo wa kũhũthĩra ũru mũcinga wake na gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ Felix Orinda ũrĩa oĩkaine ta DJ Evolve. Agĩteanĩria ciro ũyũ, mũcirithania Bernard Ochoi augire atĩ mwena wa thitango nĩ ũraremirwo nĩ gũtarĩria na kuonania ũrĩa Babu Owino ahũthĩrire mũcinga ũcio wake gũkũ mbica cia CCTV iria
cio ciranyagagio nenda-inĩ onacio cigĩteanĩrio. Muthia mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino no hihi ahoreire thutha wa kwehererio thitango cia ũhũthĩri mũũru wa mũcinga na iria iramũgomeire agĩkuruhanio na kũrathana gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ Felix Orindo ũrĩa ũĩkaine ta DJ Evolve. Babu arakuruhanĩtio gũtabania mahĩtia maya mweri-inĩ wena mwaka wa 2020 kĩrabu-inĩ kĩa B Club gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa kũhĩtũkĩra mawakiri yake arareganĩte naguo akiuga mũthenya ũcio we ndarĩ na mũcinga. Having evaluated the evidence available before me and applying the relevant test, it is my finding that the prosecution has not proved its case beyond reasonable doubt. For the above stated reasons, the accused is found not guilty and is acquitted under Section 215 CPC. And in conclusion, the court notes that this is a case of great public interest that may have gone wrong during investigations, and perhaps the DCI should consider such cases being investigated in future by senior experienced officers, at least in the rank of inspector. Agĩteanĩria thitango ici mũcirithania Bernard Ocho yaugire mwena wa thitango nĩ ũraremirwo nĩ gũtarĩria na kuonania ũrĩa Babu Owino arathũkirie mũcinga ũcio. Gũkũ mbica cia CCTV iria cianyagagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania DJ Evolve akĩrathwo kĩrabu-inĩ itianĩirio. Though the accused's firearm may have been used to fire the recovered cartridge and recovered bullet, there was a possibility of other firearms doing the same, and therefore could not conclusively find that the accused's gun could have, was one that fired. Mũcirithania Ocho ningĩ akuruhanirie mwena wa thitango na gũkorwo waremirwo kwandĩkithia nginya ndũmĩrĩri na DJ Evolve ũrĩa warathirwo. Gũkũ nginya riboti ya ũthuthuria wĩgiĩ rithathi ĩrĩa yamũrathire itanetĩkĩrio igoti-inĩ kuona ndĩrĩ handũ yonanĩtie Babu ta gũkorwo arĩwe warathũkirie. The investigating officer on cross-examination stated that he did not record a statement from Felix Orindo, the victim of the alleged shooting, and one wonders whether it was deliberate or a case of negligence, as he did not state that the said Felix, he did not state that he approached the said victim for purposes of recording a statement from him and refused. Mawakiri yake Babu Owino arĩa nĩ Elijah Ogiya, Dan Kanokach na Ndegwa Njiro mahinyĩrĩirie atĩ mwena wa thitango nduma na wĩra mũiganu kũrũgamia cira ũyũ, kuona nginya riboti ya thibitarĩ kana ya ũthuthuria ũrĩa watabanĩirio harĩa mũcinga ũyũ warathũkirio matiuma nayo. The said victim, however, turned out to be a key witness for the defense. In his testimony, he testified that before the incident, he was talking with the accused and did not see him with a gun. He also stated that he had no squabbles with him and that they did not quarrel. This judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go. That is how God wanted it to go. And I want to say that the day that I will be victorious is the day that I will see DJ Evolve walk, stand by my side. Babu arathitangĩtwo na gũkorwo arathire DJ Evolve kũrĩ tarĩki 17 mweri wena mwaka wa 2020, na thutha ũcio akĩĩra igoti atĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra DJ Evolve na famĩlĩ yake maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti hamwe na mahũthĩro make, kũrĩa agwetire gũkorwo ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 58 na DJ Evolve. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wagunya. Aya tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ĩngĩ na tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ĩrabanga kuongerera mũigana wa basarĩ nginyagia nuthu bilioni mwaka ũkĩte wa thirikari. Kũringana na gavana Kimani wa Matangi nĩ atĩ makoretwo makĩambatĩria mbeca cia basarĩ kuma milioni 100 na rĩu cikinyĩte milioni 300. Kĩari igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa Thika, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte muoroto wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ ciarĩkia mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Tukimaliza leo ambao tuko hapa, utachukua cheki yako ukienda nyumbani, na sisi tutaanza utaratibu mpya hii wiki inakuja ya kuandika tena watu wengine wapya. Mwezi wa 9
Mwezi wa 9 tuko na basari ingine another 100 million. Wamatangi ugite mubango wake ni gutigirira arutwo ni maheo mbeca cia kuigana kurugamirira mathomo mao makiria marutwo 24,000 kuma micini no kia umuthi makigunika na uteithio uyu. Pesa ilikuwa inapewanwa mbeleni milioni 100, nimepiga mara 3. Sasa mwaka huu tunapeana basari ya 300 million. Hiyo basari ya 300 million tulipeana ile mlipewa hiyo, mmesikia waheshimiwa hapo wamesema ya mwanzo, kila mheshimiwa form zake. Arutwo 72,000 nio matanyitwo kwamukira uteithio wa basari kuma gwi thirikari ya Kiambu mwaka uyu, na beno igitanyo kuongerereka guthie na mbere niguo gutigirira gutire murutwo waga kwamukira mathomo ni wagi wa mbeca. Hizo cheki zingine zote Wamatangi ahinyiriirie mubango uria wiho ni gukuruhania arutwo wa college na university. Mubango wari gutigirira arutwo ni mahota gutwarithia mathomo mao kuma thukuru cia muthingi na kumahe githomo gia secondary hatari kugiginyana muno. 8,500 Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. 8,500. Riboti iyo ya Mathew Ndung'u muri rwa Kameme TV niwe gutuithiraniria mohoro Matuuraini. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Thii na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira mohoro mangi ni mathaa-ini ma thaa 3 na mugukorwo na muthi wa Chegegia na utuku mwega. Ni njitagwo Gicimo Tuma na Wangui. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyitanagira nani